Baba wanyu ndamakaga ũcio ũngĩ, ti baba wanyu mũgũciari, baba wanyu ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Etio mbũri ya mũhaka ndarutire, oigire kaba kĩrumi kĩmũrĩe. Ũguo rĩ, ti thakame cia mĩthemba ĩyo ndĩrenda twarie ũhoro wacio, tondũ mĩgũnda ĩgĩatũrwo rĩ, kwanaitwo thakame, kwanarutwo magongona. Nyũmba igĩakwo rĩ, njiguaga nĩ kũrĩ mbũri cia mabundi na ndiũĩ nũ woimire nayo. Na mabundi nĩ marĩhagwo no nĩ metagia mbũri. Niĩ ndingĩmane kwĩ magongona itangĩruta tondũ ndiramenya na kĩhumo kĩamo. Bwana asifiwe sana. Gwĩ thakame nyingĩ citĩkangaga cia mĩthemba mĩingĩ, na onawe rĩ wanaita thakame na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No rĩu ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa thakame ĩno ya kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, nĩgetha ĩcoke ĩtuoe ĩtũtware thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmenye Ngai ena ũru wa thĩ rĩ, kana haha nĩho andũ mataraiguĩra, kana andũ marutirie kũheo ũhoro kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Ti hĩndĩ andũ marutie kũherithio nĩ Ngai, no andũ matiguaga na matinyitaga. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ndagũtarĩria ũhoro wa thakame ĩyo nĩgetha ũmĩnyite na ũmĩtaũkwo, nĩgetha ũmenye thakame ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manaruta nda, manoragana, manoraga athuri ao, athuri manoraga atumia, atumia manoraga ciana. Kwĩ ũragani mũingĩ, gwĩ thakame nyingĩ ĩitĩkaga. Bwana asifiwe sana. No ndĩrenda kwaria ũhoro wa thakame yoimire hinya-inĩ wa mũgambo wa kanua ka Ngai. O ũguo ũguo ĩkĩgerera, Mwathani arogocwo, rũthanju-inĩ rwa ndungata ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thakame ĩno ndĩrenda kwaria ũhoro wayo, ndakwĩra Misiri guothe gũtirĩ kũndũ gwatigarire maĩ matatuĩkĩte thakame. Na tondũ nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũyũ warĩ kuo haha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama, nowe wĩna haha kũguũrĩrio, no nĩ rũgendo rũraihu mũno rwa mũndũ na Ngai. Nĩ rũgendo rũraihu na nĩ rũrĩ mĩkuru, nĩ rũrĩ mĩambato, nĩ rũrĩ mathĩna maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maĩ matuĩka thakame Misiri, ndĩrenda tuoe, ndinareherwo tũmaĩ ũmũthĩ, kũrĩa nĩ ũkũnjĩtĩria tũmaĩ harĩa, nginya tũmaĩ tũrĩa twĩkagĩrwo ngirathi, tondũ nĩ ũĩ no maĩ na no nginya mathĩke. Nginya maĩ marĩa marĩ ngirathi, gwatuĩka maĩ, kiugo maĩ gĩtuĩke thakame, mothe matuĩkire thakame. Maĩ marĩa me dispenser-inĩ cia kũhehia maĩ na kũhiũhia, iria ciakĩigaga mahinda macio, hĩndĩ ĩyo ngũcia nĩcio cietagwo ndigithũ, ndikĩũĩ wega, no nĩ tũgũtuĩria kũrĩa athuri mohĩgĩrĩire. Nĩ ndonire kũrĩa gwitũ Gathanjĩ rũgongo kwĩ mũthuri mũkũrũ wanjĩrire nĩ anjĩroragĩra mũno, wa kuma kũrĩa mwena wa Gathaithi na kũu Mũtuya-inĩ na kũu, na Ngai akũrathime. Ndiraririkana rĩtwa, brother ya Rose Gonora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngakena nĩ kũmenya mũgambo ũrĩa woimire na mũgambo ũrĩa waririo nĩ wa gũcenjia maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa kũgarũra maĩ, na maĩ matuĩka nĩ mekũgarũrwo, thĩna nĩ wagĩire. Bwana asifiwe sana. Na ruo nĩ rwagĩire. No maĩ maya maratuĩka thakame nĩkĩ? Nĩ wega wĩkuo, nĩ thayũ wĩkuo, nĩ wathĩki wĩkuo. Ta cokiai. Akorwo nĩ wathĩki wĩkuo, uge ĩĩ nĩ wathĩki wĩkuo. Akorwo tiguo uge aca ti wathĩki. Nĩ wega wĩkuo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Misiri, nĩgetha maĩ maya matuĩke nĩ megũtuĩka thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩkuo? Nĩ mbara. Ũguo rĩ, thakame yugaga mbara, thakame yugaga ruo, thakame yugaga thĩna, na ũnyite wega na gũthĩnĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo ti thayũ wĩkuo. Na haha nĩha haha ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama, ũgĩciria ũhoro wa na haha kũguũrĩrio, na ũyũ rĩ nĩ mũndũ wahũthĩka gũtũma maĩ matuĩke thakame kuma kanua-inĩ ka Ngai, nerwo kĩrĩa gũtambũrũkia. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra wega na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo, na ndiũĩ ngwĩka atĩa tondũ njĩragwo nĩ njaragia ũritũ mũno na thimo cia thĩiniĩ mũno, ndiũĩ ngwĩka atĩa, na nĩ ngeretie kũhũthia biũ biũ, ngeretie kũhũthia biũ biũ biũ, tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ, na nĩ ngeragia kũhũthia na no ngũhũthia. Haya, kĩrĩu tũgĩcoke maandĩko-inĩ, tondũ nĩ wataũkwo na nĩ wagĩa na meaning ya kiugo thakame. Ũguo rĩ, thakame ĩroneka ĩgĩitĩka nĩ tondũ wa waganu na harĩa kũguũrĩrio-inĩ. Haha nĩ iherithia, na nĩ mwacokia wega. Agnes Kimani oiga gũtiarĩ thayũ, Rosemary Kamau oiga aca gũtiarĩ thayũ, na Nancy Nyambura oiga ti wathĩki, Mary Ndirango nĩ acokia, John Kahigi oiga nĩ ũremi, Mary Ndirango oiga aca ti wega kwarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, no kũgeria. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno, ĩra Harũni ũũ, Harũni, oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata njũĩ ciakuo na mĩtaro yakuo na maria makuo. Maria rĩ, he mũini wa rwĩmbo wainire mũtikananyue maria njĩra-inĩ, mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti, nĩ aya rĩu meragwo, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Etagwo Gladys Wairimu. Yesu mwana wa Mungu, thengiũ nĩ kũndehera tũmaĩ. Ona korwo no mwahota mũrehe nginya gakimo rĩmwe gũkũ rĩ, ũmũthĩ ndiraigua ta ndĩ ndĩranyua nginya gacai na ndiĩhingĩte. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Akĩrwo oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata ũnyite njũĩ ciakuo, ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe, ũcoke ũtambũrũkĩrie maria makuo ona marengeta makuo, maĩ macio matuĩke thakame, na nĩ gũkũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana cia mahiga. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ngirathi itiokĩte, tondũ nĩ kũngĩerwo ona kana cia ngirathi. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki aigĩte maĩ make hau ma kũnyua ndigithũ-inĩ, akanyota. Na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndiũĩ kana nĩ wamenya hĩndĩ ya ng'aragu nĩguo andũ mahũtaga, hĩndĩ ya ng'aragu nĩguo andũ mahũtaga, na hĩndĩ ya ng'aragu nĩ gũkoragwo na mathĩna maku, na gatagatĩ-inĩ ka maĩ macio mothe nginya njũĩ-inĩ, maria-inĩ, maĩ marĩa mahingagĩrĩrio rĩngĩ hihi gwakiura, maĩ macio mothe athirwo marekwo matuĩke thakame. Nĩ ngwĩciragia Ũhoro wa mbara ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ-inĩ ga tĩri na ndwamenyerete maĩ ma thakame. No ngona yarĩ hũthũ tondũ yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Iyo ũrutani igũrũ rĩa mũthamaki ũyũ tondũ ndathĩkagĩra Ngai. Ũguo mũthamaki ũyũ nĩaingĩraga nyũmba yake ya na thĩinĩ agakora harĩa aigagĩrwo ndigithũ. Ecirĩtie ndigithũ ĩna maĩ mega tondũ hihi maĩ marĩa megũgĩthũkagio nĩ marĩa mena kũu nja. Maĩ marĩa maragĩtuĩka thakame nĩ marĩa me maria-inĩ, nĩ marĩa me ndemu-inĩ, nĩ marĩa maĩ ma kwaraha. Agĩthiĩ gũkunda ũguo ndĩrakunda magakorwo nĩ thakame. Tondũ nĩkĩ? Nĩ mũgambo wa Ngai. Maĩ maya matiatuĩkaga thakame tondũ nĩ mehĩtie. Maya maĩ matirĩ makararia Ngai. Maĩ maya maherithagio, mathagwo matũherithie, magaikio kĩhera kĩũru, makagarũrwo kana magatuĩka thakame, nĩgetha tondũ ũngĩnyua thakame we ngĩ ndũrĩ wa magongona mohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ona marengeta makuo maĩ macio matuĩke thakame, ona nĩ gũkũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana cia mahiga. Ndigithũ ndinatarĩrio menye ndigithũ rĩ, kana nĩyo ndigithũ nĩyo yeyagwo ihiga-inĩ, kana nĩyo ihiga rĩa gwacũhio, kana nĩyo guard kanya karĩa gakĩnyuagwo ũcũrũ tene. Ndigithũ icio ciothe cia maĩ magĩathwo matuĩke thakame. Na twĩ reference-inĩ ya kũguũrĩrio inyanya. Bwana asifiwe sana. Haha hena indo igĩrĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wacio, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Haya, hena kĩndũ kĩretwo rũthanju. Rũthanju rĩ, ndirĩ ndeka research ya kiugo rũthanju, hihi ngwĩre kana ngũhenie ũrĩa andũ mahenanagia. Ndakwĩra nĩ thomete Bibilia. Kiugo rũthanju nĩ kiugo kĩmwe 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 ciugo magana mana ma 86 gaturumo igĩrĩ kĩbũgũ. Kandũ menya nĩ kandũ mahenanagia ũguo, na wathiĩ kũrora ũgakora ona tiguo arenda inamĩrio. Niĩ ndiĩkĩte research ya kiugo rũthanju, no nĩ njũĩ ũritũ wa kiugo rũthanju hanini. Na rũrũ rũthanju rĩ, rwarĩ na ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Musa. Na rũthanju rũrũ rĩ, nĩ rwatongoragia, Bwana asifiwe sana, Aisiraeli naruo. Rũthanju rũrũ rwarĩ rwa magegania. Kwĩ hĩndĩ rwatuĩkaga nyoka rũthanju rũrũ. Ũguo mũthĩgi wa mũrĩithi rĩ, nĩ wĩgarũraga. Bwana asifiwe sana. Kũringana na hinya ũrĩa warekererio kĩgongona-inĩ. Mũthĩgi wa mũrĩithi nĩ wĩgarũraga kana nĩ ũgarũragwo. Na rũthanju rũrũ rĩ, nĩruo Jesu ekũnengera ithe Ngai amwĩre nĩ ndainũkia irĩithia rĩrĩa wandũmire thiĩ ngarĩithie. Ĩ rũrũ rũthanju. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa rũthanju, na rũthanju tũrũringithanie na mũthĩgi ũrĩa ndungata cia Ngai ciamũragwo naguo. Mũthĩgi nĩyo manto ya kĩgongona, na ndũnengeragwo andũ othe, no andũ aingĩ nĩ meriragĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya thiri ĩmwe ya mũthĩgi na thiri ĩmwe ya rũthanju. Mũthĩgi ndũtoragio nĩ mbara. ona ĩrĩkũ. Mũthĩgi, na ũnyite wega, ndũtoragio nĩ mbara ona ĩrĩkũ. Na wĩnaguo nĩ ũiguaga hinya na wega wa Ngai ũkũiyũrĩrĩire, tondũ nĩ wa kũrĩithia. Ta rĩu ingĩtuĩka niĩ nĩ ndatorio nĩ mbara, nginya rũthanju rũrĩa nengeretwo rũngĩũka ruoywo nĩ kĩhĩĩ, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite maana ya mũthĩgi kana maana ya rũthanju. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthĩgi kana rũthanju rũtitoragio nĩ mbara, tondũ ona rũrũ rwa Musa rũtiatoririo nĩ mbara kwa Firauni. Ona rũrĩa Jesu Kristo anengerirwo rũtiatoririo nĩ mbara ũthamaki-inĩ wa thĩ, kũrĩa Pilato na Herode na Kaisari. Bwana asifiwe sana. Etagwo Kaisari Augusto. Ngwĩciria ndagwĩtwo Augustine, no maandĩko marĩkũ mamwĩtaga, kĩrĩkanĩro gĩkũ kĩmwĩtaga Kaisari Augusto, na gĩthũngũ ngwĩciria nĩ Augustine. Bwana asifiwe sana. Ndithoma ya gĩthũngũ mũno, njaragia ũhoro wa kĩrĩa thomaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki a thĩ na athĩnjĩri magĩtaũkwo mũthĩgi wa Jesu Kristo ndaũnyitĩte na moko ta ũyũ wa Musa, no ũheanĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ, kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe wokire gũtuĩka mwene kĩgongona. Agĩthengia athĩnjĩri Ngai metagwo Sekaria na arĩa angĩ marĩ mbere ya Sekaria, tondũ Sekaria nĩwe wahingire chapter ya ũthĩnjĩri gũkorwo kĩgongona-inĩ, tondũ Simeon ndarĩ igongona akorirwo aruta, ndarĩ igongona arutire. Rĩrĩa arutire rĩa mũico no kũiyũkia mwathani witũ Jesu Kristo, akiuga rĩu mwathani nĩ hĩndĩ thikũ 8 ciathira, rĩu mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku nĩ ndakena nĩ tondũ maitho maya makwa nĩ monete ũhonokio, kũhonokanio gwa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũgĩkinya mũthia hau, ũthĩnjĩri wa gũita thakame ya ng'ombe, ũthĩnjĩri wa gũita thakame ya mbũri ũgĩkinya mũthia hau, tondũ gatũrũme nĩ aciarwo. Na nĩgetha Sekaria athenge ũthĩnjĩri-inĩ, ũmenye nĩ agianĩte na mũraika wa Ngai mũno kĩgongona-inĩ. Nĩ ahũrĩtwo na roho wa ngarari. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ahũragwo na roho wa ũtumumu, ũkaga kuona, na roho wa kwaga kũigua, ũkaga kũigua, kana ona waigua ũkaga gũtaũkwo, ona warora ũkaga kuona. Ndituagĩra Sekaria arĩ lebo-inĩ ĩyo ya arora nĩ arona mũraika wa Ngai no ndarataũkwo, erwo nĩ araigua no ndarataũkwo. No rĩrĩa gũthũkĩirwo matũ makĩhingũka, rĩrĩa kacirwo akĩigua haiya, oh, tuma na andũ ũthamaki witũ, na mokire ndinamanyita ũgeni, mokire ndinamamũkĩra wega, tondũ mũraika ũcio nĩ kũgũthũka agũthũkire. Mũraika Jibiraeli akĩgũthũka akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Hau nĩho ahingũkĩire maitho akĩo, haiya, ĩĩ nĩ ma. Rĩu agĩkorwo nĩ arakaririe mũraika wa Ngai na nĩ egũcerete ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, akĩmwĩra kuma rĩu ndũkwaria o nginya rĩrĩa kana kau gagaciarwo. Tũkwaragia ũhoro wa ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ũguo Simeoni nĩwe wamũkĩrire Jesu kĩgongona-inĩ. Nĩwona kwaga kũigua gwa Sekaria kwaya gũkorwo ndiroiga nĩguo kwandĩkĩtwo, nĩ ndĩciragia na ngwĩraga ndũgathiĩ kuga nĩ bishop ugire. Mũndũ nĩ athiaga ageciria atĩ kana maandĩko maroigire atĩrĩrĩ, Handũ tũrathomaga ira mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩguo andũ moigaga atĩ korwo Zekaria nĩ athĩkĩire mũraika-rĩ, nĩwe ũngĩaiyũkirie Jesu Kristo. Nĩ ndĩciragia ũguo, no ti maandĩko moigĩte, na ti ũru gwĩciria. Wow, kwaga gũkorwo kwaga kũigua kwa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria nĩ kĩathengirio kĩgongona-inĩ narua atekwaria. Kwaya gũkorwo nĩ kĩathengirio orodha-inĩ ya kũiyũkia ciana. Bwana asifiwe sana. No menye mathiaga o mwaka o mwaka ngwatanĩro-inĩ ya gĩathĩ kĩa afya. Ithe tiguo maandĩko moigaga ũguo rĩ, hau ahereirwo Johana, tondũ Johana agĩconceivirwo ũtukũ ũcio rĩ, ũngĩtara rĩ, mwaka ũkiuga ũkomanĩre rĩ, githĩ Elizabeth ndagĩkuĩte mwaka ũkiuga ũthiĩ nuthu, githĩ ndagĩkuĩte nda ya mĩeri 6? Bwana asifiwe sana. Makiuga matũngane mĩaka 6 na mĩeri 3 ũguo, mwaka ũgĩthira Zekaria agĩthenga, Simeoni agĩkorwo nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũng'athĩria uge wa Ngai nĩ ũgwati, na kũng'athĩria mũgambo wa Ngai nĩ ũgwati. He kĩndũ gĩthengaga o rĩmwe, he kĩndũ gĩaku gĩthengaga. Haya, nĩ twanyita ũhoro wa rũthanju. Rũthanju rĩ, nĩ twanyita ũhoro wa rũthanju, wĩra waruo. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa rũthanju rwa Musa rĩ, kwĩ hĩndĩ rwathiaga rũgatuĩka nyoka, akarũrekia mbere ya Firauni, nake Firauni ageka andũ, ageta ago ake na aragũri ake, nao magoka na thanju ciao magacirekia hau mbere ya nyoka ya Musa, nayo nyoka ya Musa ĩkarekererio ng'aragu ya magegania ta ĩrĩa yarĩ ya ng'aragu ya mĩanga. Nĩ wakoreire ng'aragu ya mĩanga kana nĩ kũmĩigua mĩiguaga? Ĩkarĩa nyoka cia Firauni ĩkanina. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũrũ ti rũthanju rwa kawaida, rũrũ nĩ rũthanju rwamũre. Nĩkĩo ndĩrakũra rũthanju nĩ rwĩcenjagia, na nĩkĩo njĩtĩkagia rũthanju rũrũ rwarĩ na Musa noruo Jesu enaruo moko-inĩ, na nĩruo akanengera ithe Ngai. Ĩ maya moko marĩa mambirwo thanju-inĩ ici nĩgetha thakame ĩno ĩitĩke rũthanju igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ aya mahonoke. Ici irema yaya andũ arĩa ndakũrehera, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Haya, tũgĩciria ũhoro wa rũthanju, ngwĩciria nĩ twanyita, na angĩkorwo ndũnanyita ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩkĩria ciũria 2 3, no nĩ ciĩgiĩ kũguũrĩrio. Ndũkanjũrie mamu wanyu agĩte kũgũrwo nĩkĩ, niĩ ndiũĩ, no ũririe baba wanyu. Ndũkanjũrie wagaga kwendia airĩtu aku nĩkĩ, tokorwo ndũraceirio. Bwana asifiwe sana. Kĩgiĩ kũguũrĩrio na maũndũ marĩa tũrathoma, ndũkoime nja ya ũhoro, na ndũkoige wagaga, ndũkorie ciũria wagaga gũtonga nĩkĩ. Ũtonga ũgayagwo nĩ Ngai, no ũheanagwo nĩ Ngai. No nĩ ngwenda ciũria 2 3, tondũ nĩ harĩ na ũndũ ndĩreciria mũkũnjũria na nĩguo ndĩreterera. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ twaigua ũhoro wa rũthanju. Haya, he kĩndũ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ twanyita ũhoro wa rũthanju na nĩ twanyita ũhoro wa thakame, na nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro nĩkĩ gĩatũma kwĩrwo atĩrĩrĩ, ona kana cia mahiga. Ihiga rĩ, nĩkĩ gĩatũma nĩ rĩekĩrĩrwo hanini, ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ iria cigĩte maĩ. Nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa mĩtĩ ĩno, na mũtĩ ũyũ tũkũũnyitithania na ndĩrĩ. Nĩwona ndĩrĩ ĩrĩa ĩmandagĩrwo mũtu, ndĩrĩ ĩno ĩthĩagwo ũcũrũ, ĩkiagwo ũcũrũ, ĩyo nĩyo ndeciragia tarĩ kĩndũ ta kĩu gĩathondekagwo gĩgakĩigwo maĩ, hihi ndikĩũĩ gĩagĩthondekagwo atĩa. Bwana asifiwe sana. No ndĩ haha mahiga-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mahiga ihinda rĩrĩ rĩa thama, mahiga nĩ mahũthĩkaga mũno nĩ Mũisiraeli, na nĩ mahũthĩkaga na njĩra ya kũmanda mũtu, ona ũmũthĩ no mahũthĩkaga. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ wakorereire ihiga na thĩo, nĩ mamandaga ngano, nĩguo maandĩko moigĩte nĩ mamandaga kĩmere. Kĩmere nĩ ũcũrũ wa ũgĩmbĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩmere gĩkamandwo ũguo na ihiga, mũtu nĩ ũthĩagwo ũguo, na ũcũrũ nĩ ũkiagwo ũguo na ihiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no tũgũcokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ihiga rĩrĩ kana mahiga-inĩ maya nĩ maigaga maĩ, na maĩ maya manyuagwo nĩ mahiũ, kana nĩ makorwo ta mahingĩrĩirie maĩ kĩndũ ta ndemu ũguo, makĩrwo nginya maĩ macio makorwo mehithĩte kũu mahiga-inĩ marĩa mahanaga ta maroima tarĩ gĩthima-rĩ, onamo matuĩke thakame. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ihiga nĩ rĩrĩhotana mbara-inĩ ĩno, tondũ ihiga rĩo rĩene na rũthanju nĩ ũndũ ũmwe, rĩtihotagwo nĩ mbara. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ watũngana na ihiga ibuthu? Atĩrĩrĩ, ihiga rĩbuthĩte rĩgathira. Niĩ ndirĩ ndona, no nĩ gũkĩrĩ mekuo makĩhana tĩri. Ihiga rĩa cuma rĩ, rĩtangĩatũrangwo ũguo rĩthirwo rĩtuĩke mũtutu nĩ mũndũ rĩ, ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ watũngana na ihiga ibuthu, kana ũgathiĩ kũndũ kware-inĩ ya mahiga ũkoiga, hĩ, marĩa mahiga ithuĩ twamakorire gũkũ twĩ ciana, guka witũ arĩ kuo, rĩu nĩ mabuthu. Ihiga, hinya wa ihiga nĩ mũingĩ mũno, na ndiũĩ kana hihi we nĩ ũrĩ wona ihiga ibuthu, no nyende mũnjokerie atĩrĩ, nĩ ihiga rĩa cuma. Niĩ ndirĩ ndona, na ndĩroiga atĩ nĩ njĩkĩte research ya kũigania. Bwana asifiwe sana. Na ciũria icio nĩ ũgũcimakĩra kũrĩa nĩ ngũcicokia. Ndirĩ ndona ihiga ibuthu. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wona atĩrĩrĩ, ihiga rĩikarĩte haha nginya rĩkabutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihiga ũmbi warĩo nĩ ta wa tĩri, ona tĩri ndũngĩkora tĩri mũbuthu. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩtibuthaga, no nyamũ cia gĩthaka, mĩtĩ ya gĩthaka, mũndũ nĩ abuthaga agatuĩka tĩri, tondũ kĩhumo gĩake nĩ hau. Kĩhumo kĩa mũndũ nĩ hau. Bwana asifiwe sana. Na ihiga narĩo rĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa ũthamaki wa Jesu Kristo. Nĩkĩo Jesu aringithanagio na ihiga, ihiga inene, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Na koine-inĩ nĩ kuga kona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wamenya ũhoro wa ihiga, na ona rĩo rĩkĩrwo maĩ marĩa rĩigĩte, ona mo matuĩke thakame. No ũyũ nĩ mũgambo wao. Tareke tũcokere rĩngĩ, ndũgakorwo ndũraririkana harĩa tumĩte. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni ũũ, oya rũthanju rwaku, ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata njũĩ ciakuo na mĩtaro yakuo na maria makuo ona marengeta makuo, maĩ macio matuĩke thakame, na nĩ gũkũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri, thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, thĩinĩ wa indo iria ina maĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana mahiga. Thĩinĩ wa indo iria ciĩna maĩ no igũtuĩka thakame, tondũ mũgambo ũrĩa waria ihiga rĩtingĩang'athirie ona arĩ Jesu Kristo, tondũ nĩ ithe woiga, nĩ ithe waheana instruction. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũthamaki wa thamaki agĩathana, indo ici ciothe cia mĩtĩ na ici cia mĩtĩ iria cigaga maĩ mĩciĩ, maĩ macio me thĩinĩ matuĩke thakame. Maĩ marĩa mahingĩrĩirio harĩa nĩ ihiga, ona marĩa me mahiga igũrũ mothe matuĩke thakame, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Tareke tũingĩre hanini thĩinĩ wa kamũraini ka 21. Nao Musa na Haruni ũthikĩrĩrie magĩka o ũguo o ta ũrĩa Jehova amathĩte. We Haruni agĩkĩoya rũthanju na igũrũ akĩgũtha maĩ me rũĩ. Firauni ona ndungata ciake makĩonaga. Firauni ona ndungata ciake makĩonaga. Namo maĩ mothe marĩa marĩ rũĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. Haya, kĩama gĩkĩ kĩraringwo Firauni na ndungata ciake meroreire. Ũguo nyonaga ta mambĩrĩirie kũnyotera hau, makĩambĩrĩria kũmenyera haha rĩu. Angĩkorwo rũĩ rũna nĩruo rũtuĩkaga nĩruo rũĩ rũnene mũno, nĩ rwatuĩka thakame, tũtinyua maĩ mereke tũinũke mũciĩ tũkanyue marĩa me mũciĩ. No mũgambo wa Ngai ũkĩanĩrĩra ũkiuga nginya maĩ marĩa me indo-inĩ, tondũ maĩ maya matiratuĩka thakame nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩgetha Ngai aherithie mũndũ na nĩgetha Ngai ataũkwo, mũndũ ataũkwo Ngai nĩ Ngai, nĩgetha mũndũ ataũkwo hinya wa Ngai. Ũrutani ũyũ wothe ũrarekererio nĩ tondũ wa Firauni kũnyarira kĩrathimo kĩa Ngai, kũnyarira Mũjakubu, Ngai akarakara mũno. Nĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa igeranio cia mũico, na nĩcio ikoragwo ciĩ nditũ mũno, nĩgetha Ngai ohore bũrũri wa Misiri, bũrũri wa Isiraeli moko-inĩ ma Amisiri. No ta hĩndĩ ĩno tũrĩ, igeranio iria twĩ thĩinĩ wacio nĩ nditũ mũno, tondũ waganu ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩno no taguo wĩ kuo ũmũthĩ. Ũhoi wa mĩhianano, ũmaraya, ũtharia, ũici, ũtunyani, no arĩu rĩ ũkahana ta ũroima nginya na maniũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no gũgakorwo kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ nĩ Musa na Haruni, nĩo mahũthĩkaga kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai maitho-inĩ ma Firauni, nĩo mahũthĩkaga nĩ Ngai kwarĩrĩria maathani 10 ma Ngai maitho-inĩ ma Firauni na Amisiri, nĩo mahũthĩkaga na nĩo mathiaga kwĩra mũthamaki, rekereria andũ aya akwa mathiĩ. No aririkana mbeca iria cingĩragio nĩ Mũisiraeli na gũkua nyeki na mũgongo na kũrengaga nyeki na maturubarĩ na maũndũ mangĩ, akona economy ya bũrũri nĩ ĩgũthũka. Akarora akona hi andũ aya magĩthondekaga maturubarĩ 200,000 mũthenya, na maturubarĩ ngoragwo hetwo order ya 210,000 o mũthenya, economy yagĩthũka, ndingĩmarekereria. Ũguo kũhatanĩrĩria gũkaga nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ atonge kana arigie na kĩrĩa arenda kũrigia nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, kĩama gĩkĩ gĩkĩringwo andũ aya makĩyonagĩra, na ũhoro ũyũ ũkĩrekererio Haruni mũndũ ũgwĩtwo Firauni akĩyonagĩra ona ndungata ciake. No ihinda rĩa maĩ kũgarũrũka matuĩke thakame, onao nĩ nyonaga ta mairire maitho. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Tondũ rĩu Ngai areyonania e rũthanju-inĩ rũrũ, Ngai areyonania e mũthĩgi-inĩ ũyũ. Mũthĩgi ningĩ nĩ wegarũra rĩngĩ, nĩ ũtigire gũtuĩka nyoka, rĩu ningĩ nĩ wegarũra rĩngĩ watuĩka wa kũnyotia thĩ. Ũguo mũthĩgi ũnginya no ũkorwo wĩ kĩrathimo. Na ũmenye nginya na makĩringa rũĩ, mũthĩgi ũcio noguo wahũthĩkire. Bwana asifiwe sana. Ngai akeyonania e rũthanju-inĩ rũrũ rwa Musa. Ndiũĩ kana ithuĩ tũrĩ arĩithi, Ngai no eyonanie rũthanju-inĩ rwitũ rwa ũrĩithi. Ndiũĩ kana hinya wa Ngai no wonekane kũgerera rũthanju-inĩ rũrũ. No mwene mũthĩgi nĩ Jesu Kristo. Mwene ũtugi wothe nĩ Jesu Kristo. Mwene ũtorania wothe nĩ Jesu Kristo. Tondũ nĩwe ũkũinũkia irĩithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre nĩgetha ngiuma na haha thama njoke njokie ciũria icio ndona thĩinĩ wa kamũraini ga 21. Nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Nĩ tũrathomire ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka ikĩhatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa Ngai kũmia mĩtĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũthomete na kana hĩndĩ ĩyo nĩ watĩrĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na ngĩkwĩra ng'aragu ĩkĩambĩrĩria kaingĩ nĩ yambagĩrĩria kwĩ nyamũ cia gĩthaka nĩgetha irakererio ciũke kũrĩ andũ iria tũmĩrĩo tuothe na mbembe ciothe inine na andũ mambĩrĩrie kũra mĩciĩ-inĩ yao. Tondũ haha ũngĩthikĩrĩria rĩ, atĩ nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Ciũngũyũ ikoragwo arĩ kĩ? Ikoragwo irĩ irio cia mũndũ. Ũguo rĩ, bũrũri ũyũ na nĩwerekera ng'aragu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwerekera thĩna-inĩ. Tondũ ũreciria nĩ andũ aigana matarĩ nyama ingĩ marĩaga gũkũ Misiri. Tiga ciũngũyũ, tiga thamaki. Ĩ kana ciũngũyũ ti cio thamaki? Ta njĩrai hau mũndeithie kana ciũngũyũ nĩcio thamaki. Bwana asifiwe sana. Ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua, thĩna nĩ wambĩrĩria. Naruo rũĩ rũkĩgĩa na kĩhera kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ciũngũyũ nĩ ciakua, ciakuĩra maĩ-inĩ, tondũ maĩ maya matirĩ na rĩera, maĩ maya nĩ matuĩkire thakame, nĩ mambĩrĩirie kũnunga thakame, nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na kĩhera kĩũru. Nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Ndiũĩ kana nĩ wa understand ũrĩa Ngai aherithagia mũndũ. Ũngĩkona nyoni citũ igĩkua, ũkamenya bũrũri ũcio nĩ ũraherithio nĩ Ngai. Ũngĩkona nyamũ cia gĩthaka igĩkua, ũkamenya bũrũri ũcio nĩ kũrekererio, wĩ njĩra-inĩ ya kũrekererio nĩ Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkona nyoni igĩthama igathiĩ bũrũri mũna igakua igathira, ta he bũrũri wĩho ndatũmĩirwo nyoni ikuĩte mũno nĩ Spora Guru, na ndimwĩrĩgĩte Spora Guru, mũmũnjethere, mũnjĩre, mũmwĩre nĩ endete mũno. Ũgakoraga nyoni cia bũrũri ũcio kũratuĩka irakua ithaa gwa ithaa. Mũthenya ũrĩa ciakuire nyinyi mũno ũkaiguaga ciakua nyoni 2,000, 10,000, ũkamenya bũrũri ũcio nĩ waingĩrio thĩna-inĩ fulani. Tondũ rĩrĩa thamaki ciambĩrĩria gũkua kana ciũngũyũ ciambĩrĩria gũkua, nĩ mũndũ wambagĩrĩria kũhũta. Nĩ thĩna wa mũndũ wambĩrĩria hau. Nĩkĩo na gũkũ tũtiratigwo na thutha ũhoro-inĩ wa kũgwa kwa mĩtĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Tĩ mĩtĩ ĩkainaina ĩkagwa. Bwana asifiwe sana. Na tũrorete kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩgetha Ũmenye ũrĩa tugaga Ngai nũ na Ngai nĩ ũmwe kuma kĩambĩrĩria na nginya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Haya, nacio ciũngũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua, naruo rũĩ rũgĩkĩgĩa na kĩhera kĩũru, nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Nĩ twanyitanĩra. Nayo thakame ĩkĩiyũra kũndũ guothe bũrũri wa Misiri. Makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Maremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ megwĩka atĩa? Nĩ kũinũka mũciĩ. Makarora hihi ithima iria menjaga rĩ, kana maĩ macio nĩ matuĩkire thakame. Matiraririkana mũgambo ũrĩa waririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo ũrĩa ugire, ugire nginya indo cia mĩtĩ ona cia mahiga na ndigithũ na indo cia mĩthemba yothe, maĩ marĩa me kũu matuĩke thakame. Nĩ mwaremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ, mũrenda kũinũka mũciĩ mũkanyua maĩ marĩa me mũciĩ, onamo magarũrirwo nĩ mwene hinya, onamo magarũrirwo nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Nao ago a Misiri magĩka o ta ũguo na ũgo wao, nake Firauni akĩũma ngoro akĩrega kũmathikĩrĩria o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ago magĩtũngana makiuga ithuĩ nĩ tũthondekaga maĩ. Nĩ ta kamũthuri karĩa kambĩrĩirie gũthondekana na haha rũriũndũ tũmaĩ ngirathi koima 50 raini ciaragwo gwathiagwo nginya nĩ mamĩnĩsta a mabũrũri mothe. Bwana asifiwe sana. Makiuga ithuĩ tũĩ kũgarũra maĩ magacoka ũrĩa marĩ. Ago rĩ mambĩrĩrie bituko ciao o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ kũrĩ ona bituko ciogo na ũragũri na ingĩ ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ kwĩna sarakasi thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩraroraga hĩndĩ ĩngĩ ngeciria anga ago aya anga nĩo mena mũthĩgi, tondũ sarakasi iria ciĩkuo nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ ngĩciria nĩ nyũmba ya Ngai, bituko iria ciĩkuo andũ ngĩciria nĩ kũndũ kũrutagĩrwo magongona. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ ona matimakaga. Arabu rĩu ningĩ andũ nĩ makuire kaũndũ ũngĩhoerwo wage kũgwa ndũnahona. We ũĩ kũgwa nĩ kũhona nĩ gũtengemanio thĩ. Na wonaga roho wa gwĩtua nĩ roho wogo na ũragũri, tondũ ũrenda kũnjĩra ago aya magĩthiĩ kwĩ Firauni na makĩonia Musa hinya wao rĩ, ithe to mebĩraga ũrĩa mwĩbĩraga atĩ rĩu atĩ ũroka kĩgongona-inĩ ũkangora hau ndũgamĩte atĩ nĩ ndagũcina, ũkambĩrĩria gwĩka ũguo atĩ ndĩna mwaki mũingĩ ũragũcina, ũcio nĩ ũgo. No Firauni akĩũma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana ndũrĩ wona ũguo ũkona mũndũ nginya ona no nginya enyite mahĩndĩ haha ũguo agĩthiĩ kwanja ona agĩthiĩ kwamũkĩra. Na tũreretwo ũguo andũ moĩ nĩ wega, andũ aingĩ moĩ nĩ kũhonoka biũ, na ũguo ndũngĩtuĩra andũ. Na nĩkĩo wonire Paulo agĩcirithio nĩ kĩama kĩa Areopago, tondũ ciana ciakũrĩte ciũĩ kwĩbĩra wona mũtungatĩri nĩguo nĩ riri nĩ ũgo ũyũ wa Firauni. Onawe nĩ njũĩ wanebĩra kwanja tawe we nĩ njũĩ nĩ ũĩ gwĩthiora mũno, arabu ũthiũrũrũkaga ũguo 96 degree na ndũngĩgwa, tondũ akĩrĩ ũndũ ta wa gũthomera, akĩrĩ kuo tũrereirwo. Amen. We ũngĩkorwo ndũgũithagia andũ wĩ mũhunjia, wonekaga ta ũtarĩ mũhonoku na kana ta ũtarĩ mwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩhoera mũndũ ũmwĩre nĩ wahonio biũ, haiya na itanakĩgũa, tondũ ũguo nĩguo tũkũrĩte tũĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩa Paũlũ agianire nakĩo biũ, nake akĩnyitũkio nĩ athuri a Athene. Kĩama kĩarĩ na hinya gĩetagwo kĩama kĩa Areopago. Ĩkĩmwĩra we maũndũ marĩa warehe gũkũ ti maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ. Akĩmbĩra ndĩmwona Ngai ĩno mũtũire mũinamĩrĩire, ti Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ti Ngai mwene ũhoti. Musa arũgamĩte haha, nĩaringire kĩama maĩ nĩmarũrire, maĩ nĩmatuĩkire thakame, na nĩ hinya wa Ngai, na mena Harũni. Hagacoka hagokĩra mũndũ mũgo akoiga niĩ nĩthondekaga maĩ, andũ othe megũthiĩ kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ũguo nĩ ũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũrũgamĩte haha rĩ, mũraika wa Ngai aratwarana nawe ha? Haha. Agakwĩra, hau akarekio ngiri. Agakwĩra mbeca ici ti ciaku na ndũkae gũcioya. Ciagũithio nĩ mũthuri ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ũrĩa nĩwe mwene mbeca ici. Nake mũraika wa ngoma e haha, mũndũ mũgo wa kwa Firauni, we ta maka nĩ wagwĩra. No ngauma na mbeca cia nyeni. Abu Saitani nĩ ekagĩra mũndũ maitho ũguo. No ngauma na mbeca cia thũkũma. Ũmũthĩ tiga thũkũma, ũkũrĩa nginya nyama, tiga kũmwĩra nĩ kĩrimũ kĩrĩa. Mũraika wa Ngai agakwĩra, wona woya mbeca ici ũikie mũhuko, nĩ ũkwĩhia. Gĩkĩ ti kĩrathimo gĩaku. Mũraika wa ngoma agakwĩra, hĩ, ta reke ngĩkuire. Toiga gwaku kũnunga gĩtũngũrũ, kũnunga gĩtũngũrũ. Araika acio matwaranaga ũguo. Nĩkĩo ũrona ona Musa ararũgama haha, nao andũ ago makarũgama haha. Na maheanaga maũndũ mahana ma. Nĩkĩo ũrona nyoka cia Firauni ihana o nyoka. Bwana asifiwe sana. Tondũ maheanaga maũndũ mahana ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta rĩu ũngĩtuĩria kaingĩ na kaingĩ gũthomagwo ũhoro wa kahĩĩ karĩa kagũire gagĩthiorwo nĩ ndaimono ikĩruta mũhũyũ. Hau nĩho andũ mathomagĩrwo mũno, makerwo nĩkĩo maragwa. Na Jesũ oimĩte kĩrĩma-inĩ, na ithe wa kamwana kau menye nĩ athuri arĩa me mũhahe, nĩwe wathitangaga kanitha wa Ngai wa ihinda rĩu, atĩ aya gũtirĩ wĩra, aya arutwo aku aca cia yaku tiega, matirĩ ndaimono mangĩhota kũruta. Bwana asifiwe sana. Matirĩ wĩra moĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ kũrĩ kũndũ na ũngĩthiĩ wage kũgwa mũhunjia arakare, wĩrwo ũtuĩrie ũyũ wa kanitha ũrĩkũ. Hau ndiũĩ, no Ngai witũ nĩ agĩtũteithie. Agwa aya nao makĩrũgama hau, makĩambĩrĩria kũgiana na hinya wa Ngai. Ũguo nĩguo ndaimono itũrĩte, itũrĩte igianĩte na hinya wa Ngai. Nao ago a Misiri magĩka o ta ũguo na ũgo wao. Bwana asifiwe sana. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩka o ta ũguo na ũgo wao. Nake Firauni akiuma ngoro, akĩrega kũmathikĩrĩria. Akĩmenya ici, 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 ici nĩ mũndũ, aya nĩ andũ agwa wana aya, gũtirĩ wĩra mangĩruta. Niĩ maĩ Kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai areke Firauni akorwo ho na ndungata ciake, tondũ nĩamenyaga, nĩacokire kũmenya gwake nĩ amaheni, tondũ arĩ oho nyoka ciake ikĩrĩo nĩ ya Musa, na ciake ciarĩ ciagwo ũguo Biblia ũguo yugaga ciarĩ cia andũ ago-rĩ, ciarĩ ta nyoka ithatũ ikĩrĩo nĩ nyoka ĩno. Akĩrorera, ningĩ nĩerorera maĩ magĩtuĩka thakame. Acoke akoya moke mamwĩre, ithuĩ rĩ, ũyũ atuonete ũtukũ. Hii ni vita ya kiroho, nĩguo ago maroiga. Ĩno nĩ mbara ya kĩroho. Nĩ tũgũkuonia ũrĩa ĩrũagwo. Ithuĩ nĩ tũmĩũĩ mbara ya kĩroho. Mbara ya kĩroho nĩ tũmĩũĩ. Kana ũrenda gũthondeka maroiga atĩa? Nĩ gwĩciria tũrageria gwĩciria ũrĩa ago marera Firauni. Haha hatirĩ wĩra. Rĩu Musa na Haruni nĩ andũ a gũkũmakia. Atĩ tondũ maĩ nĩ matuĩka thakame, ta thikĩrĩria thakame, eterera. Eterera wone ũgo witũ na ũragũri witũ. Bwana asifiwe sana. Na thĩ ĩno ya Ngai ĩ maũndũ. Thĩ ruonete kũrĩ kũngĩ kwariũkanagio na gũkũ andũ nĩ atĩ mũndũ nĩ ariũka. Nĩ ariũka mũndũ, na rĩu mũndũ ũcio wariũka andũ othe magathiĩ kuo, andũ makoima nginya mabũrũri ma nanja magathiĩ kuo, makaheana mathĩna mao kuo. Ona kũrĩ o kũngĩ maigagwo makanitha, mahoerwo mariũke. Na andũ mena maitho ma kuona na matirona. Matirataũkwo nĩ hinya wa Haruni na wa Musa, ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai. Marataũkwo nĩ hinya wa ũgo na ũragũri. Marataũkwo nĩ hinya wa ũgo na ũragũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrenda kũnjĩra handũ haha nĩ hahũthũ, atĩ nao ago a Misiri magĩka o ta ũguo na ũgo wao, nake Firauni akĩũma ngoro, akĩrega kũmathikĩrĩria o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Akĩmenya aya ndigũthikĩrĩria, tondũ ndathikĩrĩria aya ihinda rĩrĩ nĩ ngũhĩtũkwo nĩ mahinda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrwo nĩ mahinda. Na bũrũri wakwa nĩguo kwaga thamaki, bũrũri wakwa nĩguo kwaga maĩ ma kũnyua, bũrũri wakwa nĩguo kũgĩa thĩna. Na nĩkĩo kĩratũma wone njĩra ĩrĩa ya rĩũrĩro nĩyo ĩna andũ aingĩ mũno. Njĩra ĩrĩa ĩna ũgo wa sarakasi nĩyo ĩna andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũkũ Kenya nĩ twanekora hatĩka-inĩ cia mĩthemba ta ĩyo. Ti ũyũ nĩ ariũkanirie, ũyũ nĩ arahoyanĩra kũriũkwo nĩ ũgo na ũragũri. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ kĩndũ gĩkuĩte kĩrenda kũriũkio. Na ndiraria ũguo ndĩ cuba. By the way, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake Firauni akĩhũndũka akĩinũka gwake mũciĩ. Onamo maũndũ macio ndaigana kũmekĩra ngoro ona hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩo ma ngoro. Akĩhiũkĩrwo, akĩhũndũka, akĩinũka gwake mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Mũthamaki ahũndũka na inũka gwake mũciĩ, atĩ na maũndũ macio ndaigana kũmekĩra ngoro-inĩ ona hanini. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue mũraini wa 24. Na twĩ thĩinĩ wa Thama 7, na nĩ ndakwĩrĩte, ngwĩciria nĩ ũraririkana ndakwĩrĩte tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ndigwĩciria nĩ ũriganĩirwo, ũngĩkorwo ũriganĩirwo thikũ icio nĩ nyinyi. Na wakorwo ndũraririkana uge niĩ ndiraririkana. Na rĩu no tũkĩhoeire, no tũkũhoeire nĩgetha ũgĩage na roho wa kũririkana. Hau nĩho twatiganĩrĩire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ othe a Misiri makĩenjanga hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ nĩguo mone maĩ ma kũnyua. Nĩ ũndũ matiahotaga kũnyua maĩ ma rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, Jehova arĩkia kũringa rũĩ ũguo gũkĩnina matukũ 7. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai na ndimenyaga rwarĩ rwa rwĩmbo rũu. Hoyaga Ngai ndikananyote. Rwathiĩ atĩa? Hoyaga Ngai niĩ ndikanone maĩ magĩtuĩka thakame, andũ makarĩraga nĩ nyota, niĩ nĩhoyaga mũno, nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara, marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ, maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ, magĩcaragia gĩkuũ. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware. Nĩ rwa Nyambere? Nĩngũmwetha. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware, mĩrimũ ĩrĩa ĩtakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo, magĩcaragia gĩkuũ. Nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Rĩu nĩwona marakara magĩkinyĩrĩra Misiri, andũ aya makĩambĩrĩria kũhũga ũũ na ũũ, magathiĩ kwĩyenjera kũrĩa irĩma-inĩ maĩ. Na ũhoro ũcio maandĩko maroiga wa maĩ gũtuĩka thakame waikarire thikũ 7. Ũguo kĩũria gĩaku nĩ gĩacoka. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ Kenya kwĩ hĩndĩ maguta marahithĩtwo makĩenda kuongererwo. Thikũ 3 tu gũkorwo gũtarĩ maguta, rũrarĩ rũgano rũnene mũno, rũrarĩ rũgano rũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Maguta maragĩrwo raini hakuhĩ thiĩ kuma Kiambu nginya Nairobi, kuma Nairobi nginya Kiambu. Ngĩthitũka niĩ gũtirĩ na maguta, ndathitũkĩire marũrũ nyumĩte njatha-inĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, haiya, ngari ĩno yatigia kamũtĩ kamwe tu, reke thiĩ nyue maguta ha. Ngĩkora njamu, ngĩũria nĩ njamu ya kĩ? Ngĩrwo tarĩ njamu kũrĩ, ko tondũ andũ othe nĩmahoririe ngari, katarĩ raini ya maguta. Hĩ, na haha rĩ, gwatuĩka nĩho harĩ ĩno cero, ĩyo toto, ĩno rubi icio. Warora mwena wa rubi ici rĩ, we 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 we, raini yumĩte ta haha nginya warora ĩrĩa ĩngĩ rĩ, warora ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ũhoro ũcio ũngĩgĩtĩra kĩrĩndĩ hinya. Na mbere ĩyo ngĩrwo, na ũmenye matirekĩra ngari makaihũria, marakũhe ngiri cigana. Tũgĩthongathonga ngari ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Na ũmenye rĩu hĩndĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu rĩ, ngari ĩrũgamĩte nĩ hĩndĩ ĩnyuaga mũno, rĩu no nginya ũrĩthima. Arabu ndũrona kĩndũ kĩndũ gĩthoni. Tũthimĩte ngari nena nene, ngari nena nene, ta rĩu ũthime Probox na hena Fits, ũthime Probox atĩ nĩgetha atĩ ndĩkanine maguta, na Fits nĩ yathima. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritaritũ hanini. Nĩ torture ya meciria kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ ndirikanaga niĩ ndiakinyĩrĩirwo nĩ maguta, no ndĩ hau Ngai akĩministera, Ngai akĩnyonia rĩenjero rĩakwa rĩa maguta. Ngĩririkana harĩa Ting'ang'a rĩ, ũgerete barabara ĩno ya Kĩrigiti rĩ, nĩ harĩ petrol station ĩ hau. Hakiri ikĩnjĩra hau no nginya hakorwo he maguta, to ti andũ aingĩ mahoĩ na ti andũ aingĩ mathiaga ho. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngĩgarũra ngari ihenya, makiuga atĩrĩ, ũcio nĩ arakara, athiĩ kũmĩiga, oe ĩrĩa ĩtaranyua mũno. Ngĩthiĩ ihenya, nĩguo andũ aya mekaga, ngĩthiĩ ihenya, ngĩthiĩ ngĩkinya hau betũrũ-inĩ, ngĩkora maguta mahana ũguo, ngĩkĩra maguta. Ngĩhũrĩra nake akuo na kuria nĩwe ndahũrĩire. Ũkai haha na mũhiũhe mũno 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 mũtigaikare. Na mũke na ibũyũ ciothe na ngarani ciothe. Tũkĩgũra maguta tũkĩihũria nginya mathitoko. Ta thikĩrĩria. Thutha wa ndagĩka twarĩkia gwĩkĩrĩrwo ngari maguta, Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Twarĩkia gwĩkĩrwo ngari maguta na twaciga kando. Ndiarĩhĩte tondũ magĩtara ĩno yekĩragwo igetara igathiĩ igetara igetara igetara. Maguta ma generator nĩ ũndũ wa studio. Hagĩũka kĩmũndũ. Hagĩũka kĩbaranaba kĩa bikibiki. Ehe. Inyuĩ ũkai mani maguta maranyuo nĩ ageni na nagũkũ gũtirĩ ithuĩ tũkaga. Na ningĩ tuĩka ho. Eni mani matikanyuo nĩ ageni rekei tũmagirie. Aya mũthera wa gũkũ. Eni koraigua ngĩaria kĩnjaruo. Ageni matikũnyua maguta gũkũ na niĩ nĩ ndarega. Ũngĩekire atĩa rĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkinyĩte Ngai kwarahũra andũ meciria amarahũraga na njĩra hũthũ mũno. Kĩmũndũ kĩu gĩkĩnegena gĩgĩta andũ aingĩ mũno a bikibiki. Ona nake akwa ngwĩciria nĩ marehete bikibiki ciao ciekĩragwo tũnini no nĩ magĩkĩrĩirwo. Nĩ harĩa handũ ũthiaga nawe ũgatuĩka wa kũu. Ta makageni maroima na kũrĩa magoka makanyua maguta. Ngĩmwĩra matigoke. Nĩ tũmahingĩrĩriei. We Kĩmarũ ĩkĩra kaba harĩa. No ũngĩekĩra haha rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrabanga andũ ũrĩa mekũgirio gũka kũnyua. No niĩ nyuire. Tondũ ndũĩ. Ũguo nĩguo hĩndĩ ĩkinyaga ĩ. Ũgaikara ũrĩa kũhana. Macoka ndacoka kwĩrwo nĩ ene Petro moiga mũndũ ũcio ona tondũ oigire nĩ wa gũkũ ti ng'ang'a rĩ nĩ wa mwena ũrĩkũ. Tondũ acokire ona ngari icio tũtakĩrĩ twaciona gũkũ. No nĩ nyinũkire. Ndũĩ matiĩruta ngari-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haya. Andũ aya rĩ onao mathiaga makenjanga hũgũrũrũ-inĩ na no makoraga imũndũ nyene mahiga macio na ngurunga icio. Mũgĩrire kĩ gũkũ andũ? Na nĩ imũndũ itemakaga ciĩtagwo njakara, ciĩtagwo njakara nĩ mũthuri mũrata wa reverend wetagwo Kanyira. Ikoragwo ihana ta irĩte kĩrĩa mĩkarakinga. Nĩkĩ mũgĩrire gũkũ? Tũkire gwetha maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya thĩna irekagĩrĩrio nĩ tondũ wa waganu. Thikũ icio gwaikarire gũtarĩ maguta gũkĩhana ta kwagaga. Wathiĩ wakora ciana ũgatuĩka mwana. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maandĩko. Na ũkambĩrĩria kũbanga andũ itũũra rĩu arĩa me kũu. Ũyũ nĩ wa gũkũ, ũyũ nĩ wa gũkũ, nĩ anyue maguta. Ũyũ akuaga harĩa, ona nĩndamenyaga arĩa makuaga. Ũyũ akuaga harĩa, ũyũ ĩkĩrĩra ũyũ. Nginya na manager wa Petro ũyũ athekire agĩthira akĩria, Bishop kaĩ kaingĩranaga na andũ raithi atĩa? Ngĩmwĩra ũguo nĩguo gũthiaga. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, ndwendaga ũrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Firauni aya nao andũ othe a Misiri makĩenjanga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nĩguo mone maĩ ma kũnyua. Mathiaga makahukahukũria hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ nĩgetha mone maĩ ma kũnyua tondũ thĩna nĩ ũkire. Ruo nĩ rũkire. Bwana asifiwe sana. Mathiaga makenja ngurunga-inĩ cia mahiga nĩgetha mone maĩ ma kũnyua. Na thikũ mũgwanja gũtarĩ maĩ nĩ ũgwati. Gwaikarire thikũ cigana ũna Kenya gũtarĩ maguta tũkĩmenya thĩna no wĩyũmbe ndagĩka-inĩ o ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na thĩna ũcio ũgĩcoka ũgĩgĩthira. Thĩna ũcio ũgĩcoka ũkĩeherio. No rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matecekire, nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ, Nĩ kũrĩ mũtumia wanjĩraga baba wao akuĩrĩire bara, makĩmũtwara thibitarĩ ngari yathira maguta, na hĩndĩ ĩyo nake mũndũ wa ũrĩa megũkomborete nĩ ambĩrĩirie kũmanegenia na magĩthũkanĩra mũno nao. Rĩu rĩ, mũrwaru mwene ngari nĩ inegene, andũ othe nĩ kũnegena maranegena. Ĩĩ, mũndutithirie wĩra mũru mũno, nĩ inyuĩ mũcereirwo, nĩ tũngĩnyuire maguta handũ hana, mũkũrĩha double. Kwanja rĩu kuma haha nginya harĩa ngũmũrĩhia nĩ kĩimba, ndatwara thibitarĩ, ndatwara mocarĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ hĩndĩ ya ũru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona Isiraeli magĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ, makĩambĩrĩria kwenjanga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, makariũngaga mwena ũyũ na mwena ũyũ. No marariũnga ũũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa kwaga kũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Araika aya mararekererio, mararekererio nĩkĩ? Nĩ tondũ ona ithuĩ ũmũthĩ tũtiraigua mũgambo wa Ngai na tũtirathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũmũthĩ ũyũ ruo rũkuoneka na nĩ araika megũtũmwo moke mehie thĩ, ũkĩgeria kũũrĩra marakara ma Ngai ũgakora nĩ kũhingirwo. Maandĩko moigaga ũkageria kuoya mũkwa wĩite, ũgakwĩra ĩhĩ brother, ihinda rĩakwa rĩa kũũragana na rĩa gũita andũ nĩ ithiru. Ũgĩthiĩ kwĩikia iria-inĩ, iria rĩgagũtahĩka, rĩgakwĩra ai, rĩu tũtirathereria andũ, tũtingĩtiria riri wa Mũrungu. Ũkĩoya kahiũ wethece gagakwarĩria, ũkoiga niĩ nĩ ngwĩyũraga. Rĩu no karekererio na gũtirĩ mũndũ ũgakũnyita atĩ ndũkae gwĩtheca, gũtirĩ mũndũ ũgoka gũkũrengera mũkwa. Bwana asifiwe sana. Ĩhĩ, onaguo mũkwa wakĩnogio nĩwe. Kahiũ gagakwĩra na niĩ menye ndiũra, ndira, ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ hurũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isiraeli rĩkĩrekererio nĩ Ngai na nyota wa maĩ nĩ tondũ tu wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda rĩrĩa tũkinyĩte nĩ ihinda ũgwati, nĩ ihinda ũgwati. Nĩ tũthaithei Ngai mũno na tũhae, na tũhoe Ngai mũno nĩgetha tũmenyane na Ngai ũyũ na ũtugi wa Ngai ũtũigane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa tha gũthira, nginya tĩri ũkaga gũkũiguĩrĩra tha, nginya ihiga rĩu rĩkaga gũkũiguĩrĩra tha, rĩkaga kuma maĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya njũĩ icio ikaga gũkũiguĩrĩra tha, ikaga gũkũhe maĩ na nĩguo nyotire, tondũ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ ugire maĩ mehio. Ũguo noguo kuga thĩ ĩno ĩhio, thĩ ĩno yanangwo. Bwana asifiwe sana. Nĩekwanangwo nĩ tondũ wa waganu wakwa na waganu waku. Ũkĩgeria kũũrĩra mwena ũyũ ũgakora gũtingĩhotekeka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgwatĩra kanitha wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra mũhunjia wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra kanitha waku, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũthamaki arenda wa thamaki, tondũ mũgambo wake wĩ hinya, wathĩkagĩrwo nginya nĩ maĩ, wathĩkagĩrwo nginya nĩ njata cia matu-inĩ, na mweri na riũa nĩ ciathĩkaga, ona maria marĩa manene nĩ mathĩkaga. Nĩ tũgũthomanga ũhoro wa kũguũrĩrio inyanya, tũingĩre reference kũndũ gũtiganĩte, nĩgetha ũtaũkwo araika acio maroka gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩkirie haha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jehova arĩkia kũringa rũĩ ũguo gũkĩnina matukũ 7, andũ me thĩna-inĩ. Ĩ nĩ ũĩ kũngĩtuĩka Nĩ gũkwaga cukari ta kwĩ hĩndĩ kwagĩte cukari Kenya hĩndĩ Mumias yagũaga hĩndĩ ya ũthamaki wa Moi. He waragĩrwo raini, ndiũĩ kana nĩ wakorereire hĩndĩ ĩyo. Na ngwĩciria anga nĩkĩo ningĩ naguo mũrimũ wa cukari wambatire mũno, andũ matigage kũnyua mũrimũ wa cukari. Ta njĩrai nĩ irio irĩkũ itarĩ ciehio thĩ? Nyama gũgĩtuĩka nĩ ndwaru nĩ iroragana. Ciĩ supermarket-inĩ, ciĩ matuka-inĩ, gũgĩtuĩka nyama ti njega. Na ta reke ngwĩre, ugaga andũ matiendete nyama. Nderagwo nĩ mũthuri ũmwe ũikaraga Naroko, andũ mambataga na kũu na personal kũgĩra mbũri cia na kũu tondũ cio marona ta itarĩ ndwaru. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ yakinyĩrĩire icio nĩ nyama gũtuĩka nĩ ciathũka, gũtuĩka nĩ kũrarĩo nyama cia ndigiri, gũgĩtuĩka mũtu wa ngano ngano wa ngima, kũrĩ o tũmathĩna tuonete. Macio nĩ maguta kwĩ, na maguta matirĩ maiguĩka hĩndĩ ĩngĩ magĩte, gũgatuĩka nĩ magire. Hĩndĩ inyuĩ mũtiraririkana ũhoro wa maguta kwaga, tũroimĩte korona-inĩ, andũ makaguthũka ũũ na ũũ, thibitarĩ ikĩambĩrĩria kũrega arwaru. Ona wĩna mbeca na deposit yaku ũkamĩigĩrĩra hau, ũgakuĩra hau. Ona wĩ igweta ndũrona naci wa gũgũkĩrĩria gĩtĩ, ũkarwara. Bwana asifiwe sana. He mahũra marekagĩrĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũremi witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgĩtuĩka ningĩ cukari wĩna mercury. Bwana asifiwe sana. Mũcere wa plastic. Gũkũ maũndũ marĩa tũiguĩte nĩ maingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ kuonanirio na gũkũ ũguo mĩena ĩno ya Nyandarua, ndirikana nĩ ceceni ĩrĩkũ, mboga ihandĩtwo mũgũnda mũgima ikarĩo nĩ ndinoho. Ndinoho we nĩ ũrĩ wona ikĩrĩa mboga. Maũndũ macio mothe no mũmonete. Ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ wonire ũndũ ta ũcio. Mũgũnda ta ĩka ithatũ inya ithano atĩ nĩ irarĩirwo nĩ ndinoho mboga, cabbage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩa nyamũ ĩno ndona ta ĩrahang mwena ũyũ, ndiũĩ kana nĩ kũu kũngĩ kana nĩ nakũ. Nĩ ũkũrora. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gũgĩkorwo nĩ kwagĩa na thĩna. Na o Kenya ĩno noyo gwatuĩkire iria nĩ rĩingĩha mũno makĩambia kũrĩita bara. Kũracoka ningĩ kũroka ngigĩ. Na maũndũ macio mothe no tũkũmona thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya-inĩ, tondũ tũgũthiĩ kahora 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 nĩgetha tũrore mahũra marĩa tũhũrĩtwo namo na tũtiramataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũi tũngĩambĩrĩria kuma hĩndĩ ya mathenge fake, tũke tũkĩte ũguo nĩ ũgũkora kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte bũrũri ũyũ. Na tũtare nĩ mĩhianano ĩigana ĩhandĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya, na mũno mũno yahandirwo hĩndĩ ya ũthamaki wa Kibaki. Mĩhianano. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ya atĩ andũ arĩa marũagĩra wĩyathi. Amen. Tũke tũrore nĩ mathĩna marĩkũ tũgereire thĩinĩ wamo. Ũthamaki ũyũ watũreheire kĩ? Ũthamaki ũyũ wahandithirie mĩhianano ĩrĩ kana ĩtatũ. Ũthamaki ũyũ wagereire haha ũkĩhũrwo mahũra maya nĩ Ngai. Ũthamaki ũyũ naguo, Bwana asifiwe sana. Na ũngĩkona mwanengerwo mũthamaki ũtarĩ tha, na mũthamaki wa kũnyarira, mũthamaki mwĩtĩi, mũthamaki mwĩgani, mũthamaki mũiti thakame, mũthamaki ũtarĩ mwĩtigĩri Ngai, ũkamenya nĩ mahũra ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mwaririkana hĩndĩ ĩyo Hĩndĩ ya gathirikari Stanley Mwanya yarĩ gatene tene. Atĩ ona njema nĩ irio no iria no rĩitirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mahũra ta maya nomo marekagĩrĩrio Misiri. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Reke tũcoke na harĩa tũtinathoma thama ĩyo yothe, twambĩrĩirie 19 na tareke ngũthomere tu kamũraini ka 14 ũigue Musa akĩrwo ũrĩa kũrokera Firauni nĩgetha tume hau na ndigũtaũra. Tareke tũthome kamũraini ka 14 thama 7 14. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ngoro ya Firauni nĩ nditũ, nĩaregete kũreka andũ mathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 15. Rokera Firauni rũcinĩ. Athamaki marokagĩrwo tene. Na atĩrĩ, nĩũkamũkora agĩthiĩ maĩ-inĩ, nawe nĩũkarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nĩguo muonane nake. Naruo rũthanju rũu rũgarũrũkĩte rũragarũrũkĩte rũgatuĩka nyamũ ya thĩ. Thiĩ naruo ũgwete na guoko. Erĩtwo aroke tene. Mũthamaki agĩthiĩ maĩ-inĩ. Maĩ-inĩ nĩ kuga gwĩthamba. Agĩthiĩ gwĩthambĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na akĩrwo atĩrĩrĩ, rũthanju rũu rũratuĩkĩte nyamũ ya thĩ Musa rĩ, ndũkarũtige ũthiĩ naruo ĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩ gũtũmwo atũmwo tondũ mũthamaki ũyũ nĩwe ũtũmĩte thĩna woneke. Nĩwe ũnyitĩte Isiraeli mĩgwate. Nĩwe ũnyitĩte andũ a Ngai mĩgwate. Na mũthamaki, athamaki arĩa maroka rĩu aingĩ megũka kũnyita kanitha wa Ngai mĩgwate. Megũka kũnyarira ndungata cia Ngai. Angĩ marerirĩria atumia atungatĩri nĩgetha makome nao. Matiroka gwĩka ũndũ ũngĩ. Na wandĩke handũ na wĩkĩre star. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mathahie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao. Nĩguo athamaki a thĩ maroka gwĩka. Tondũ maroka gũthatia wĩra wa Ngai. Maroka kũnina wĩra wa Ngai. Ceceni ta ĩno ĩgokĩrĩrwo ĩkaninwo. Ĩkĩaria ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamake nĩ ihinda ta rĩu. Tondũ mahĩtia twetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no nginya marĩoneka. Na githĩ tiguo Danieli oigire? Na ndũkanoige atĩ maũndũ macio matikanakinye orĩ orĩ. Cindwe nĩ ndagũkanirie kanua. Nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 16. Nawe ũcoke ũmwĩre atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Ahibirania, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Firauni a understand Ngai ũrĩa mũthararia ũhoro wake. Tondũ Firauni ũyũ nowe wathiĩte kuga andũ a Hibirania rĩrĩa oete atumia erĩ. Etagwo Sifora na Pua kana meĩtaga atĩa thĩinĩ wa thama igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩa meragwo morage ciana cia tũhĩĩ githĩ ndwakĩmaririkana atumia acio erĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Makiuga atumia a Hibirania nĩ ahiũ mũno. Rĩrĩa merũtĩ-inĩ ũthiĩ, ũgakora nĩ mateithĩkire na moya kana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrathi ũrĩa wĩho nĩ nginya ũngĩhinga. Gwakorwo nĩ gwathanĩtwo ũthamaki wa dictator no nginya ũrĩrekererio no nginya ũrĩũka nĩgetha mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Gwakorwo nĩ gwathanĩtwo nĩ gũgwathanwo nĩ athamaki mahatagĩrĩria kanitha no nginya marĩathana. Gwakorwo gwathanĩtwo gũgwathanwo nĩ athamaki endi Ngai maikarĩra gĩtĩ ũthamaki na Sifira na Pua. Maikarĩra gĩtĩ ũthamaki wagacĩra. Magarũrũke Ngai ũguo noguo kũrĩikara. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgetigĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nowe ũcoke ũmwĩre atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Ahibirania nĩwe wandũma kũrĩ we. Nake oiga atĩrĩ, reka andũ akwa mathiĩ nĩguo makandungatĩre werũ-inĩ. Nawe ona gwata rĩu ndũrĩ ũrathikĩrĩria ũhoro ũcio. Aretua ndaraigua nĩ matũ mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Firauni. Ke twambe tũheo rwĩmbo tũcoke tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8. Tũhe rwĩmbo kuria. Twambe tũgoce Ngai na ndũkehere mĩtambo-inĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twambe tũgoce Ngai, twambe tũrũgarũge. Wĩ hau ũrĩ wambe ũrũgarũge, tondũ we rĩ gũkena na kũrathimwo nĩwe, tondũ nĩ ũraigua ũhoro ũyũ na ũkaũ understand. Rĩu wĩ harĩa ũrĩ ũikare o hau ũhũre rũhĩ ũine na Ngai akũrathime. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Paulo Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, nĩ wega nĩ tondũ wa promo ĩno tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma mweri 2 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na nĩ tũkũnyitĩte ũgeni ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgakorwo kuo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Rachel Wangari, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na niĩ John Gĩthirĩ ngakorwo kũu, nĩ njũĩ na Milika no agoka nĩ ũndũ wa ageni ake, na kũrĩa nĩ njũĩ nĩwe ũgakorwo e macini-inĩ, ũguo onawe nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na tũhoere mũthenya ũcio mũno. Ngwĩciria nĩ tuoima ũhoro-inĩ wa thama 7 harĩa tũkwambĩrĩirie kamũraini ka 19, na nĩ twacoka na haha kũguũrĩrio-inĩ 8, na nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio 8, tũgathoma ũhoro wa araika, na tũkamenya ũrĩa wanengerirwo gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, na akĩrwo akue ũbumba mũingĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre, mahoya ma andũ arĩa athingu. Na rĩrĩa anyitĩte gacuri kau e kĩgongona-inĩ, mwaki ũgĩakana, ndogo ĩkĩonekana, mwaki ũcio wothe akĩũita kĩgongona-inĩ. Na thutha wa kũita kĩgongona-inĩ nĩguo araika aya mahiũkĩire macoro nĩgetha mamagambie, na hau nĩho tũkinyĩte. No mareka ũũ nĩkĩ? Ta reke ngũcokie na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 nĩgetha tũrĩkie, nĩgetha tũgatũngana rũciũ o mathaa ma thaa 2. Nĩ tũrĩgeragia mũno mũno gũkinya on time nĩgetha tũkagĩa na wĩruti mũnene wa kiugo kĩa Ngai. Nao araika arĩa 7 marĩ na macoro marĩa 7 makĩharĩria mamagambie. Haya, ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame. Rĩu ngwendaga kũhinga ũhoro wa kiugo thakame, mwaki itukaine na thakame. Mwathani arogocwo. Ikĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rũciũ nĩ tũkaingĩra reference-inĩ ĩngĩ ĩrĩa Ngai egũtũteithia nginya harĩa tũkinyĩte, nĩ njũĩ nĩ ũraririkana, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na tũkorwo tũgĩka Bible study itũ wega mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte, na andũ aingĩ nĩ maranyita maũndũ na makaerewa mũno, na tũgetĩkia Ngai maũndũ mothe nĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. No tũraririkana ũhoro wa mahoya maitũ ma Friday, na no tũrathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai etĩkĩre tu agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake. Wĩra ũrĩa Ngai atũhete no nginya tũũrute rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, na marakara ma Ngai matanaiyũrĩrĩra, tũtanerekera kũninwo, tũtanerekera kũnũhwo, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ egũtũiguĩrĩra tha wona twamwĩtĩkia na twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngenda gũkwĩra nĩ wega kwĩhoka Ngai mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na nĩ wega kwehera waganu-inĩ, nĩ wega kuma mehia-inĩ, nĩ wega kuma ũũru-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kuga thutha wakwa, nĩgetha tuge ihoya nawe, wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Uge Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndatigana na mehia na mawaganu makwa, nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya mahonoka, na atumia, na anake, na airĩtu na ciana nyinyi. Maririkane, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo hinya wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa merirĩirie kũmenya mothamaki wa Ngai. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wega wa Ngai tũigwo maigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte sadaka ciao na thimũ ici, na kũrĩ andũ marutire rũcinĩ, kũrĩ andũ mahũthĩrĩte paybill number, kũrĩ andũ mahũthĩrĩte account number. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ wega kũmũririkania rĩrĩa waigua sadaka ya gwetwo tigaga kũmaka, ũrĩ kana ũtarĩ tigaga kũmaka, no kwĩ ihinda rĩrekagĩrĩrio rĩa andũ marathimĩrwo kĩrĩa kĩ moko-inĩ mao. Ti mbeca nyingĩ iria wanaruta, ti mbeca nyingĩ iria wanaheana, no kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkorio kĩrĩa wĩnakĩo. Na ihinda rĩu Ngai akoragwo akĩenda kũhingũra financial breakthrough. Nĩ harĩ mũndũ ũnjĩrire ndarĩrie wega, na nĩ mũndũ ũbuatĩte mũno, aranjĩra Bishop nĩ ndaũkagwo hĩndĩ ĩna nena nena nena, hĩndĩ ĩno neno neno neno. Ndakĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ wega tondũ we wĩna ũgĩ ũcio na wĩna ũmenyo ũcio. Ti hĩndĩ yothe ya kũririkania ũhoro wa sadaka, no rĩrĩa waririkanio, rora nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ na ĩtariĩ atĩa, ũmenye atĩrĩrĩ, hena maũndũ makwa matingĩarĩte, nĩ ihinda na ti kĩndũ kĩrĩa atĩ kĩnene mũno kana kĩrĩa kĩnyinyi mũno, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo ihinda-inĩ rĩu, nĩgetha ũkerathimĩrwo nĩ Ngai, kana kĩrĩa waigua ngoro yaku gwakĩa kĩa-rĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ndũkaiguage wĩna thĩna na ndũkaiguage wĩna ruo, ũrĩ kana ũtarĩ, menya wĩ mũrathime. Na tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria thahabu na betha moko-inĩ maitũ, ndarekagĩrĩria oro ũguo moko matheri. Nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo njĩra nene mũno, nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo maũndũ manene mũno, nĩ kũrĩ andũ marathimĩirwo maũndũ marie mũno. Ũguo Ngai amũrathime, na inyuĩ mũno ũticĩte ũndũ ũcio na mũkawerewa, Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Tondũ ti hĩndĩ yothe hĩndĩ ya mahanda, ona ti hĩndĩ yothe hĩndĩ ya magetha. Mbura ndĩtũraga, ona riũa rĩtitũraga. Ũguo kwĩ hĩndĩ ũngĩrwo ĩka nĩgetha wĩkĩrwo, kwĩ hĩndĩ ũngĩũrio nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha ũrute kĩrĩa gĩ thĩinĩ mũno, kĩrĩa ũhithĩte mũno, ona kĩrĩa ũhithĩire mwana waku. Ũgakora Ngai arenda gũkũruta riri-inĩ ũcio agũtware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, no ithuĩ nĩ rĩngĩ nĩ twagaga gũtaũkwo, na arĩa mataũkagwo Ngai amarathime. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mwarĩ wa Ithe witũ ũcio ũnjĩrire ndarĩrie ũndũ ũcio, nĩ tondũ andũ aingĩ matitaũkagwo, anjĩrire andũ aingĩ matinyitaga, na ndamwĩra rĩu nĩ wega nĩ tondũ nĩ megũkĩigua na nĩ mekũnyita. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo inyuothe mũrutĩte indo cianyu kuma rũcinĩ, inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũruta sadaka yanyu, arĩa marutaga icunjĩ cia ikũmi, arĩa marutaga sacrifice ciao, arĩa mararuta mbeca cia Kawangware, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na arĩa marutĩte mbeca cia Kawangware, Ngai amũririkane. Ngai ndarutaga wĩra na namba, Ngai arutaga wĩra ũrĩa ekwenda kũruta tondũ nĩ Ngai. Ndarutaga wĩra na ũingĩ, Ngai arutaga wĩra ũrĩa ekwenda kũruta tondũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 11 cia rũcinĩ o nginya thaa 1 cia rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wa kinya wa mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrere. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.